there was this vibe from people like, we gotora wina thina we no gotora ururite ta ngui we, you'll always be a dog. Na kenyoka na kindu kingi. Nyoka na vibe gea, why do they do this to you? Why do you an angel? You're so precious. Yes. Why go do you even know what you are worth? Ooh, akihingura kanyamu. O maraya yo rero ni andu anyu ri no magwite maraya buri. Na kamutaka kakanyu mouma mukirago venye udem ni vampire. No magwite ogwo buri. Sasa ni ukweli huu hata hii boli yenye ako nayo si yangu. Ni oi kai. Ni moko jigwira kuri hede ingiakorirwo ngiongithia mwana anyitire hanjo hero nginya mwana one ta ndira itu tondu era gogo. Asa wetu horo tia kurenga mwaki we ati guguthia atia no ri ungikorwo ngiongithia mwana wicirie ni agweterera ukome akaguciria haha westine riu agatwara mwiri mweno uyo mwana ukage mweno eru mwana arona ta nyina araitwo tondu no maitho arona mwana. Ndakugeithia murori wakwa choke kunyita ogeri thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi mweko wakwa ni tina bokro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitu guo wa Karanja MC mubui wa baria marigo aka mama wa murio uratomokire mweko imwe kumagia muka wa Golden Palm ura muka wa Golden Palm ni kundu kuga muno giko huruke na family na rataku kwina swimming pool kwina kiharo cia magogona mothe no ririo cia mihiriga yothe ni kundu kwega muno giko huruke na wone maundu maku no meguthi na mbokoro makiagena magituika makoro makigacira tukurehagira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira mani tukurehagira maundu mari tondu mako makire thiini wa uturo kwina andu angi moka kuiturura guku kwina andu angi moka gukena guku kwina andu angi moka kuta ma stress guku kwina andu angi moka guku ni tondu nikuo matuire mucii wao kindu kia gituma twitwo the Murio family, the only family with the positive vibes tuga tuthikagiria andu othe na kihoto na tukamahe mweke wa kwiaria na njira njega na kio tukwiraga ni mweke waku wa gucenjia thimu yaku na Phone Press Kenya. Phone Press Kenya marako na hindere yaku ria kuma mutambo muthini wa mutambo ri ungi no cenjia thimu yaku no me upgrade nigetha heo thimu njeru nigetha maundu maku mothe matuike makoro makigacira wewe hario ri na hario ratamukira no upgrade thimu yaku ithe uthie Samsung level wegi thie Redmi kana ona Tecno na kana thimu ciothe cia miriga yothe urikanie andu metagwo madwa kwendia thimu marakwenda wega gukorwo kihuthira charger original nigetha hingo ciothe riria wahuthira charger original nigetha thimu yaku yakore gikara matuko maingi muno no gure earphone speakers ya bluetooth no gure indo ciothe original ciigi thimu yaku wathi gwa Phone Press Kenya maundu maku mothe ni matuikite sorted no gure tablet cia ciana handu ha ciana cigathoka na thimu yaku ugure kindu gitagwo tablet icio no gure kindu gitagwo home theater ni gitagwo sound bar ciothe wathi gwa Phone Press Kenya ni gukorwo kiri na njira facility muno na marakurehera bethi mukundu kuria guothe we Nyeri we koroni wa Kenya urabatara kuona fatara thimu nigetha utumiro ikundu kuria guothe uri no gie na thimu yaku. And finally tuna train Africa hamari to makwa jitagwo Simon Mwangi nie murugamiriri munene wa kambuni ya Train Africa. Umuthi ndi ndiroka gucokia ciuria iria mukoretwo mukinjuria ta we uhingurite Smart Club Investment na wahingurite hindi iria twai na migunda yendagio 200,000 250 guguthia atia wana o project yo yothe iria twana hingura Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan tukoretwo twina migunda mingi muno twitigiirie ungikorwo umite thiini wa Smart Club Investment na ni ucefete kuma 50 guthie na iguru we tugukwenderia o 200,000 na tutigugwitia installment tondu ukurite hamwe na ithui no ukorwo wi hau twagutwara site visit duakenio ni mugunda uria twendagia wa 200,000 twina migunda ya 250,000 300,000 350 kina 400,000 gwata uria turendia current Joska wa 550 kiuria kiria giothe ungikorwo nakio probably ni urona tutagucokerio thiini wa office no uhurire namba yakwa ndie the CEO niyo 0713 64 22 21 no uhure namba ya office 0794 355 161 office citu ikoragwo Ruiru town building itagwo Star House o haria main stage uingire third floor room 304 na ni gutukora ku. Karibu sana thiini wa tabara ya muthenya umuthi. Thank you so much kwa cokeria ngatho cia manyama tondu wa gwitikira kunyitana hamwe na ithui mugeni witu ni arikitie gukinya guku Golden Palm ni arahuru ni Blaze uhoro waku
Ndi na uru. Magwitaga atia? Majitaga Halima Njeri. Halima Njeri ritwa riaku warutire kuritwa Halima? Niguo ndekorire ngitwo mami ahikitio ni muithiramu. Koguo nie njititwo nyina wa baba. Etagwo Halima Njeri. So kweni baba wanyu baba wanyu ni muithiramu ri? Kai nyina etagwo Njeri atia? Etagwo Habiba Njeri tondu baba nake etagwo Asmanidi. Riu koguo ni Gikuyu no magakorwo they are Muslims. Magethithimukwo. That is the right Kikuyu. Gwethithimukwo na guthirimu ni maundu meri tofauti. Gwethithimukwo I think it's the chills. Na riu gusirimu ni kuma ni gukorwo wi muithiramu. No gwiciria mami niwe waingirire muithiramu but my father was already a Muslim. Okay. Yes. Riu tigoria riu uguciarirwo kunorerwo kuna ndagika imwe. Ndaciarirwo Naikuru na mtaa witagwo Bode. Mami ena mwana munini agicoka mucii Espad uria ndaiguaga na cucu. And then ari na nda ya my brother tugiciarirwo Freehold. Ndaciarirwo Bode, my brother agiciarirwo Freehold. Riu ndaciarirwo Naikuru na turereirwo Naikuru. Ni uguthie thukuru kou? Yes, St Mary's Primary School. Ugukinya kirathi kiriku? Ngukinya Sunday 8. Na gapas na 429 out of 700 na gathi Moi Secondary. Gathoma form 1 na form 2. Ngatigira cukuru hau. Watigire form 2 niki? Initially guguka ni twari ciana 13 but by then ndiamenyaga kana guguka kana ni cucu, ndamenyaga ni mama na baba. Ni mami na baba because my mother died when I was young. Ndina 2 years aciara kama my brother agikua. Ugitigwo na cucu wanyu? Tugitigwo na cucu na guka but nona haria twatigwo nie ndikumenya ni guka na cucu. Ukumenya ni mamu wanyu? That's my dad and mom. Riu twe form 2 my uncle uria ndamenyaga ta brother kwa ni apasire kiria Flamingo Secondary ugituika ni guthi form 5 na my aunt akipass noge tugikorwo tumepass watoto kama waine shule riu gugikorwo ni hari na congestion iyo ya school fees na I wasn't safe at school tondu ni ndakoretwo ndaripo ni mwana inya ngiuma cukuru. What happened nigitho ripo ni mwana inya? Tukiuma cukuru twageraga Railway ukuma Moi Secondary ri ni wageraga Railway niguo ukiumirire Midlands we bara ya stadium. Ni hari kimwana kimwe kiari ki brother kia muithitu twathomaga nake wetagwo Meyo. Riu tulikuwa tunavukaga hizo kiria cietagwo atia ici mbogi mukaruga mbogi niguo mumirire mwena wa Midlands muthie kuria Railway thini. Yes, sasa uga shortcut handu hakugera mwena wa medical. Riu tondu nitwa shortcut taga hau turi ingiri ni ngiona Meyo na imwana ingi makendunya bagi na tondu ni ndamenyete ka life karia ga gukorwo ni huragwo if anything no atetari ni weka by my older sisters. By then I knew they are my older sisters. Ni auntie yaku hindi iyo? Yes. By then riu ni ngifuata mwana ke ucio ndamufuata nginya kwao magikorwo me mwana ithatu wa kana ali nyumba. So the boys raped me makinirip mariere wa gatatu I think alinihurumia kitu kama hiyo. Hindi we ni uremenya ukiripo? Ni ndiremenya tondu ari ngiri form 2 na I'm sorry tiate ndamafuata ngimenyaga there was a rape to come. Ndamafuataga tondu I knew it's the brother to someone I know. Koguo ndionaga ta hari undu muru angijika. So ngifuata marutaga wira uyu ngigacoka akaruta wira tena on a very kwanza manyitete very hardly. Ukanyitwo moko guo? Yes, and by then I was a virgin. So you can imagine the pain. Uyu arikio uyu ngigacoka kegwire kanja riu amenyo rauga tari kaundu ndekaga cangwe na nderemo. Riu ni ngithekaga tondu ugika atia ni wanyitirwo ona we ni uragitheka. Unyitĩtwo guo ta Jesu mũtharaba-inĩ wa magũrũ na moko and ũyũ anyotoka ũyũ agacoka. Amen. Nona riu hari ũrathi aca ti gũthi ndĩrathi we nĩ ũratũhe ũhoro. Nĩ ndĩrakũhe ũhoro no rĩu nona okay it's sad to me but at first it was so painful. I know, I can imagine the pain. Yes and ni ũndũ itaimaginĩte ingĩkwo nĩ mũndũ. And so far especially mundu uramenya. Thank you. And then ni ndaruma guka undu mucie
na ni ndendete guji preserve niguo andu aitu makanyona ndi something todo ona ingiahorirwo ni we ukahaha ngome no atinda ukiurura ngui ino kuja hapa utazururaga kama umbwa wewe utaanza umarayo ukiwa mdogo no anyita to such vibes were coming from my no ikuaga no anyita this ka vibe and then I'm preserving myself and then here I'm raped eto I think ino wacokio thi kunene muno njokirie handu I didn't go home wekire atia ndanjirie kurura atia ndanjirie gukomaga rirwe niguo ikaraga ciana cia komaga rirwe riu wari pondu acokire na mucii no I didn't have the gas dignity ri urakiri nayo ri dire secondly I'm in pain thirdly dire na mundu wa kwira ni uguthi nduathire ku report handu tamakadia report je tondu na ndiari na hakiri cio ati raping ni reportagwo na ni ndathire ngikara hau rirwe na ikuru ni kwa komaga ciana cia street na hedio train citioragio mundu ukiingira andu mathiga kwitio tigiti mwi ngari mwi train ni thiini ni ndaingirire train ngihitha nginya ngikinya Nairobi muda wa saa 6 usiku train yakinyaga the same day no I had to stay I'm in pain ugikara ku heke mwana getagwo super kiari kinene kia mapipa na kiari kineiba gitu koguo hau ni kia ni treat gitata thiko igire ithatu I had to stay with the boy nari munene wa mapipa na niari na handu athondekete so me I had to confide ikara ku ta husband and wife ngai ginya ma uratuma ngororema niki wahika umere ipo igire kuhika njuri atiri muragithi guikara na mundu ndiretha handu nguona peace na handu itekuhurwo ni mundu riu na the only person I knew ni super na super ri ni mundu tangiareheire wana was a serious man yes so ni kiboy kinene kio na ni ndakio tondu kiarereirwo mutaitu ni kuigua gitaiguaga gituika kimapipa so super was the only person I could confide in na ngikara nake for 2 days akiheaga irio ngicoka na uniform ciakwa ngihura akinyanikira hwaini ngetanirira na train thita ciotku ngigira train ndaingira train ni ndokire ngikara Masaku stage ya Masaku na stage ya Masaku ri akandamuite gutuika kimapipa kiiritu riu I think so nundu wa ruo ruria ukiri na ruo ngoro-ini Pole, no, things happen. You overcome it. Yes, daikara hau rirwe kiria Masaku ri ni hau merire muthuri wa rimuriu at around 6 hari ibanda ici cikoragwo cie kando wa mutaro ciendagio tu irio Masaku tene ni kuoka bathi ciokaga akagema aki so ndathire ngikara kibanda-ini kimwe njetereire kama naweza pewa kazi ya kuosha vyombo uguo no ndiraria na mundu yani confidence sina na yani I'm out I'm exhausted muthuri umwe ndaikara hau kimwana kimwe kwanza gikiamba gikinyona there was just that no ndonaga mundu wa gusympathize nani no matter what kimwana kimwe gigiuka gikijuria ni unafanya hapa na nguo za shule na unasomea wapi kimwira mimi nasomea Nakuru ngemuhenia mamangu amenifukuza juu ya nilipoteza bag sasa nimeamua tu nitafute kazi but naishi Nakuru kimwana kiu gikijera unajua hapa hakuna mtu anakaaka ni sisi vijana wa stage wa kuosha magari huo ngemwira na mimi sina mahali pa kuenda so muthuri umwe akihituka akijuria we nikiureka hau na nguo cia cukuru ngimu explain da uguo ndendire kimwana giki akijona ni mutumia wakwa ni araciarire no nyende muruti wa wira oko ni cukuru uremetwo ni kurihirwo kana wora mucie ni undu wa undu no wirutire wira muthuri cio anjoire akindwara Kiambu andwara Kiambu ndakorire muthuri ngize ni mari na garage na muka kaundu ta kau muka akimuria worora na andu othe wona undehere mwana wa cukuru ngeigatwo ni mutumia uria so I got exhausted again ngirigwa aca ngiona aca rake njoke ningi Naikuru reke njoke ningi mucii andu anyu hindi matiu kuri uri imagine no cucu nie wanjethaga and kaundu kau ndoka ku imagine the mundu mugima nobody was interested like alimeko cucu itu niwe wanjethaga and my grandma was so huge she was almost 100 and something
kilos tondu ona ingiaugire ni kuraraja kana hurwo ni anti yakwa ngome handu kana majiki undu cucu itu no yokaga kunjetha and my granddad. My family was never interested tondu but by then ndiamenyaga niki sikwa nimeshikanisha. So ngicoka stage yo haria ngira muthuri ucio igicoka atia stage nie mutumia akinyigatania na ruo ruingi muno ngetha police station ya Kiambu ngimahega story gakwa, but I had to tell them the truth. Mimi nimehepa home na kwetu ni Nakuru. The next day magetha means ngicokio Naikuru. Ndacokio Naikuru maki expect ni guthie mucii ri ni ndiathire mucii, nikamua tu kuanza kusurvive hivyo. Yani ndireigwa kuinuka mucii, ndireigwa guthie mucii tondu undu wa mbere I'm ruined. Secondly nitasema aje, thirdly nimeharibu sasa kwa sababu zile siku nimekaa nje riu nindi nguthi kuhurwo ta ngoma. Ngiamua ku survive nie hau haitu hakuhi handu hetagwo Njogoo ni hari na muganga wakoragwo niwe mashuhuri Naikuru. Ngithie ngirwo ni endaga mundu wa kumurugira. By then I'm 17. Ngithie ndikwo wira wa kumurugagira muganga kurugira muganga. Tamurugira na tene ni te wiki ngioka ngiambuthurwo ningi ni ciana ciake ngirwo ndirenda ithe. Ata na mutumia muganga uyo Hari kwanza na atumia eri. Yani ndiye kana ndaciaritwo ndina gatumbi gakwa gatiari ndierewaga. Ngiumbuthurwo ngirwo ndirenda muthuri. Wenda kunyonya muganga ona wakiri mururu. Oh God, rekeni ure. Ndaumbuthurwo ku ure. Ngithie ngietha kawira kangi ningi hau niho tukuona na the father of my first child. Tukimenyana na gugituika ni tuoyana riu nona ndetha handu, but in me ndiramenya ni wendo riu ngira na box tugithie gwake nie na ngigia ihu. Ndagia ihu ri akindwara kwa nyina we riu naikarage kwao ni naikara kwa nyina. I noticed mundu ni kundumira arandumira tondu ndirithiaga gwake kuhura nguo no ndathi gwake ngakora kwina muiritu ungi waiga ni akuhikia. Yes. Leo wanadoli ali akajuri unauliza kama nani? Wewe si ndio umeshika ball kupenda? Mimi sikuwa nimekuambia nimekuoa. Eventually I gathered my courage ngira shushu. Nikaomba nyanyangu msamaha na gicoka muci. Ukina ni ugucoka rutone ukinya. Leo ni kunyitanire leo east or west leo ni ndrona hatiri undu. Gicoka muci. Ndacoka muci ngi explain ndia shushu na gutugituika ni guikara jiari. No ni ndrona ni haraka commotion between my grandmother and the big girls. Yani murenda ndware mwana uyu ku. Na ngona cucu niwe kumakira kiria nguria haria ngukoma uria. She was the only one concerned about my life mena guka. And then there's my small brother bado ni ndiramumakira nwanyita ndaciara ri ngiona cucu ni aragia na anakuwa na shida ni aguikara niwe kunjethera kindu gia kuria niwe kundora ni gukurugwo hau na mundu ugi chakula ni ya fulani isiguswe na ndi hau ndi muciiri. Ngiona aca wacha ni jaribu tena kurudi kwa baba mtoto nyone kana nigurerera mwana. Ndathie kwa mundurume uyu ngikora riu ningi ni gucoka ngore ni ahigurite handu wira wa kwendia canga ya Abusive na bemwe. Ngikora mena muiritu witagwa Irinu ari murata wakwa. So the only thing I had to do is relax jikare kwao na thia ikurora guku arendia canga. Jikarete hau nie makiendia canga ri gukiumira borithi nie ngituo na gibuyu makiura wewe gituo nyitete kibuyu ya canga wala ndiakijitete makaranja maendagirie ta haria we thigari cioka ri oire gibuyu agioka gikia makiuma ihenya na muiritu gigioka na guku thutha riu na hindi yo nikuo kwari na YK92 matiiguaga yuthi moyuthi agioka njirite tukua iyo kibuyu simama ndina mwana riu mwana ni nderete ni akinyire mwakana na ninavumilia tu giage boyo kiria kindi nie ngirugama ndarugama ri
Akijiria ini yako ngemwira si yangu, hata wenyewe ndio wale wamekimbia huko. Akijiria veba tugithie Central, twathi Central kana je ndatwarirwo igoti-ini, ndatwarirwo igoti-ini ri na ndire ndatwarirwo igoti-ini ringi ri andu mathomerwo nie niguo kondoire ngiuga ni mekata ngiambatio wikiti Kai pole ndina homa ngiambatio wiki igiri, ndambatio wiki igiri ri cucu itu akimenya kwanza the Central ri ngitumana cucu itu erwo nimecikwo na ndanyitwo na njoi yene na macucu itu nie nio ndinyuaga njoi na upandia pombe angenitetea agiuka akioya mwana akinjira by Monday ri tukamenya uria gugathie tondu ndanyitirwo gwi Friday tukamenya uria gugathie kana ni ukauma cucu itu tondu ni mutungu na nowe waitwaraga thoko na nowe wekikagira kila kindu akachelewa kukuja koguo nie ngikorwo ndoya guoko ndeka atia ndarega by hwaine ngikwirwo Mariam ngithie njera wiki igiri ngicoka ngikora anga ni aritie na thigari kana uri ekire nie ngiohoja. So betrayal ya mundu ucio ni ilinipiga vibaya sana. Ngejeri gwiyethera mbeca riu haria ngaruta riu onokorwo ni kirabu nguruta wira no matter what lakini nisirudi home. Na mundu umwe ni ani betray kiasi ni ndathie nginya njera. Ogacagaca-ini ngikora na mundu wari muthaka muno muthaka Jehova mundurume wari half caste wa muhindi na mubaruhia ukirite arume ari angi no Ole akite ni riri he was attentive, he was someone you could talk to, he became a friend first. Akiamba gukorwo a listener mundu ungiguthikiriria na wa mwira undu agakorwo na ndokire na vibe no ngoretwo nayo ya everybody hates me. Another vibe, yes, because there was this vibe from people like we gotora wina thina we no gotora ururite ta ngui we, you'll always be a dog. Na kenioka na kindu kingi nioka na vibe gea, why do they do this to you? Why do you an angel? You're so precious. Yes. Why go do you even know what you are worth? Akihinguraga kanyamu kemwana akene mwana ongenyonyo ai guguthie atia riu ni ukwineana moko-ini make wega 100%, 110. You are fully committed. Guy ni ndogire aidu iteretwo mwanake kwanza aba thakara acoka atuika so understanding acoka atuika ni handsome, he's got the height, the cubes, twende kazi and everything. Afu ni urake imagine mix ya mubaruhia na muhindi. Oh God. Naga Jesu munini kadogo naga Jesu kana dehe na magai. And then he had this vibe of akupitie umeamkaje, how are you, uwo uhana odo itali dona yes nie ngiamua kuhika ni ukurika ne kwenda kuhika na we ni warawerige gwecirio na nderigiririe tondu wariri but he was like okay, could you settle, because every man si kama mwenye umepatana na yeye. I'm not him. I'm better. And I know what you are worth. Mundurume ucio ngimwira I do maita matatu tuthi I do tuthi twende theka kwanza ndamurora no ri ari muhindi ni ndamenyaga uma turathi kuhanyukania mahwa-ini uma akinyindagira kuchukuchu hotahe ande ona ngomete ona sari akijiko piaka ona tuaraga ba soap opera TV. Thank you Alejandro. Ona ga ikucitogwa gigo ma kwanza anyito ndaiganagira hata gatai uguo nga na hende ndiari one chapete citadha ici urona nuthu hana kagui kiria kaihenya ni hende ndari kindu something chewable ndugiuga uguo you still okay or no? I'm okay, I thank God, but nimechapa. I was something kindu we tiga tha ici riu nie ngihika
Ndaika gugikorwo kwina vibe njega until I got pregnant. No amwirite wina mwana? Yes. Na niye kumuona kwanza niwe nginya na mwana agwa niwe uramuhura karukungu. Ngihika. Ndahika karaja. Ngigia nda yake mwana giakwa gia keri. Unaona mundu akiuma ari handu akarocoke ujuang. Ni agaruruka mwana. Mundu kwanza ajoya andwara kwao Githii. Ithe ari accountant Githii. Mari na building aba andwara riu kwao. Riu kwao kwanza ni gwatuika riu ndagia ndogo ni nie ndutagira nyina wira. Ni nie ndiraruga kwao, ni nie maid, ni nie everything. Arihando Ojuang plus. Na mundu na mundu ni oka atuika na bitterness again na on narcissist itonete before that. Mundu ni atuika usiwahi toka kwa hii mlango, hata ndio watu wenyu wanasema wewe ndio watu wenyu walikuwa wanasema wewe yenyewe ni malaya. Hii mimba si yangu. Mundu ni ajia ginya kunjikaga kana ni ndirakoma na mundu. Araguceka atia? By inserting fingers on me or raping me. Ewikia ciara ciega-ini. Ni na ndugethambia tokite. Don't go to the toilet and let it sit there. Tondu kioro kinja ndetagirira nginya oke niyo nginya thaa ici no tuikare nawe haha nginya hwaine na nditi kioro. Niki? Mentally ngituika uguo. Tondu enda go confirm ki. O maraya yo rero ni andu anyu ri no magwite maraya buri. Na kamutaga kakanyu mouma mukirago venye udem ni vampire. No magwite uguo buri. Sasa ni ukweli huu hata hii boli yenye ako nayo si yangu. Ndio ni anataka ku confirm. I don't know how he wanted to confirm by sleeping with me, but ni adutithagia nguo ciothe. Ukero rute nguo ciothe? Yes, ni nginya ngithura thuruari. Ndwikagira thuruari? Aragicatarura ciothe. Oka kamegucia? Na ndegutigira hau tondu nginya nie kukurorania. Yani he was a narcissist. How? Julia akuruta nguo guguthia ate tatuheru. Dokomete woe maguru ndore direct. Ndio kana tagira kuona maithori. Kana na gukome endio na wikia ciara. Endi. Ageka atia? Ya ka smell. Ucio ni muguruki. Ari wa ngoma. No dia menyaga hindi ari na wa ngoma. Wa muigua ukambia guciruta. Au tika kumuigua ati ngaciruta. Ndaiguaga yani ndarigagwo aroka na iriku. What? Arihando. Na tondu mundu ni anjia kundepa nginya mbere ya mwana uyu wakwa mwiritu ni abidi njoke mwana wakwa mucii. Na guka ajira ndukanoe mwana uyu tondu ndamugwetete nyina wa guka. Tondu mami witu etagwo riu Julia atiriri. Riu oka gukora nginya mbere ya mwana. Kae mwana ije ndamukora murango-ini. Songa we kuja hapa. Umetoka wapi? Nimekuona nje. Nimetoka kununulia mtoto. Akadho koma nioliri akadarurira thuruari na akajika hau. Mbere ya mwana. Na mwana ndakinyitio na miaka 3. So initially I knew this man, if he can do this to me mbele ya mtoto, what will happen in years? So niye ndaumire na mwana ta mundu ndathie gucera mucii ngimwira gucucu ni murwaru nguka nake akinyona stress ria ndi nacio akinjuria niki ngimwira gutiri akija no akwiririo kuwe mwana uyu, this is my mother, ndukana mukue na mwana uyu aikare haha nginya riria agathoma na mbeca ciakwa na cia nyukwa na ndukana murute haha. So I went back, gave birth to my baby boy. It got worse. Mundu ndugathie kliniki, ndugathie family, ndugathie ki na ndukaume nyumba itaninete mieri 9 ndari na ihuria mwiritu. Mwiritu atia? Rigatirika wa ciara ningi. Kai mwathani. Kaya kunde ndiga ona ati. Rigatiriri ni wage ihu. Ni ndage ihu, ndatwara mwana na ndoka ndaciara kahi. Waciara kahi kage. Ndaciara kahi, ngiuga ni gutwara mwana wa kahi kliniki ya mieri 9 ndari na ihuria mwana wa kairitu. Wa gatatu riu? Yes. Katetereirio ukihone? Ndetagirira. Tondu mundu ucio nginya raping yake yokire gituika njuru nginya ni oi Ngai
ni mukujiguira kuri hindi ingiakorirwo ngiongithia mwana anyitire ha njohero nginya mwana one ta ndiraitwo tondu erenda guku asa wetu horo tia kurenga mwaki we ati guguthia atia no ri ungikorwo ngiongithia mwana wicirie ni agweterera ukome akaguciria haha westine riu agatwara mwiri mwena uyu mwana ukage mwena uyu mwana arona ta nyina araitwo tondu no maitho arona mwana Really, that is very sad. Even if we are happy. Okay, unajua kwa nini sasa ninaweza cheka? Because ni overcome. Yes. Aki by the time nilikuwa ninawatafuta nyinyi wote ngimwira ni ndenda kuyuraga. Karanja. Ngai ni ndaiguaga nginyete muco. Riu njuri ati mwana aronga mweno akagucia mwiri we tondu wena fatana kianda. Nake mwana atindikira rugo. Na guko riu ni ikobidi ndikarute mwana nyondo ndakale tondu mwana uyu arira nake ni ekuguthwo. He was so brutal. So I have to pamper the child while I'm pampering the father. Riu ni two-way traffic. Ngwĩciria arĩkĩo nyondo yakwa enda ihũkĩre. Hey, this is serious. Very serious. Na mũndũ ũcio ngĩgĩa na ihu ndandigagĩrĩra nginya mĩeri kenda. Atindikanaga nawe biũ. Njimbaga ta kajondia kũnjimba yani kũnjimba taracimba gĩtira na kahũra harũ. Asibara kahũra harũ. It didn't matter either unapika, unalala, unafanya nini. Ndio unaona kirepu kile ya cukuru. Yani handu haria gukoragira no. Anywhere. Oka, ingia huku. Wewe umelala na mtu. He was using that. He was doing it in like kuja hapa wewe. Wewe lazima kuna mtu ametoka huku. Kwa explainera ni atia. Tini ya thuruari. Thuruari atinagia atia. Egutaro kunyitira ha gatembura. Na ni egucoka akigure. Nga kugurira akira kunika ki. Niwe okwigurira na no egutarura. Nginya ngianjia gwikira nguo ici cia kihindi mapanjabi makoragwo me mifuto na nguo. Sasa ilifika mahali hizo manguo ndio zenye nitavaga ndio nisivae suruali. Nietha giuka kingiri. Agoka hingurite ta kimaburi tondu cio hago ha mbere na kamukanda. Okay, hingurite ta bendera riu niki turagiana. Njuri atiri na riu ni kuhe time ya prepare nigetha nawe preparation ino ndari tondu kurepu gwake gutiari na preparation. No, there was that time he could become sweet na tondu you are in love with him na no ura hope everything will be okay. By tomorrow everything will be okay. Nwanyita odo abere wedo wa mutumia kwe murume nduthiraga ivi no matter what you go through. So kore hedi ani prepare wega na akajira leo nataka tukae tucheze kadi uguo. No hedi mwe athakithirie kadi ya kujirani arenda ndimuhe mwena uri ungi. We same too. Kama ya ngai ka orange. Ngimenya uyu na leo kwanza arajire muri unakajira unajua mpaka mimi hiyo ndio kitu yenye nataka kufanya. Na hata saa hii akanyita ngingo ajirage uria ona tha icio yani angijikania uru muno no ndirakwira ni ngai nderire akihe wisdom ngimwira undu ucio ndwendaga ihenya ona ni wendaga tuguta tukijitayari rucio ningakuhe tondu ciana simtu nyondo raiha hingurwo simtu wewe ngiona arenda kundumira ta gakabati ka thuruari uyu riu. Kai, he was so bad to an extent riu hari akinyire hau ngimenya na tondu uyu mundu ni endaga kuhikania ngimuhikithirie mutumia. Kumuhikithiria atia? Emwire tu ndamenyaga menake na ni arenda kumuhikia na niwe nyina endaga ahike. Na tondu as a Muslim all you have to do is agree. Nilimfungisha nikaha ni ndarugire ni ndathondekire bibi harusi na ni ndamuineire ngimatigira orere ngikoma thina ciana ciakwa. We ni wamuthire muhiki ucio? No, muhiki ucio aumaga Cirari na no ni ndamenyaga ni girlfriend yake. Tondu mundu uyu gutire girlfriend yake itangiamenyire tondu ni okaga gukomia ahiki gwakwa na akanyingata nja ngakoma nja.
akauta muhiki na kuja akamurehe nyumba. Yes, ni ngakomaja ni arutaga muhiki kuria kumuruta agoka nake ni ngatuika ni gukoma korido-ini kana akanduta nja wa gate ngathi kuoya nginya handu ha gukoma kwanza tondu ndahe hakuhi na Kisi Hotel Kisi Hospital andu acio thibitari ni manjui muno ndakomaga ku casualty na ciana ciakwa nake muthuri waku uri na muthiki ungi. Yes, ciana ukamutigira ku kana uguthi nacio? Ndathiaga nacio na muthenya ungi no ugucoka kuo wega anga ndari na ngoma. Now is when ndijiragia ngona ndari mo stupid, but I don't know ndiye kana ni guoya where will I go back to riu nigetha reduce horo uyu kimwethera muhiki. Thank you. Na ndagotiga tondu ana muhiki ni muhiki mwatuikeri ye ni nyumba na makomage hau ni ngakoma thina ciana muki nao me I'm so tired marakoma ku yorere-ini na ni ngaiga mattress thina ciana ikara rumu imwe ni agere single room kana ciria aroya hikia ciothe ni urie na mbia no njuire iyo irie mwiri gutire kindu ari kwanza ni ithe wa muheaga mbeca na ni thaingi ndetagirwo handu kawira ka kwandika indo we akire hard Sam. Thank you ari kiria etagwo Alejandro no ri handsome ni okiri ogithira nginya thaingi ndamuraga ngauga wino ngoma ni gwena kuguru kwa left ndia ndamuraga ngona tete na ikombe cicingi carika yani nilifikaga mahali mpaka najiuliza niki ndonire ni ruo ruria hitukiirie so haha ndamuhikithiria githe ndina ihu riu ringi ria kihi ria kana ni ndi kama matumbi makwa maikaraga uu wira no gukamata riu njuri atiriri riu uri mwi thiini wa karumu kamwe gaka gacingo na yes na ndina ciana igiri we ni monana nake na agacoka korana na uri ungi anyenda hakwa hatakiri kuhoya na no guka ndugire gwakwa ni gwakinyire riu it's raping case gutiri ndera muripu me nake na kwanza ndangiakomire na nie ucio kuu tondu ndendaga ucio amenye kana bado turi rumwe riu nona ni muhiki ndamurehera nyina ethaga so anataka mwagikara nyumba imwe ndaramenya atagirira uyu athie cirari kwao no mugikoma ithe mutikurara kuu mwi hamwe muri nyumba one makome kuu niyo kwanza ona ndirenda muno atinde hau tondu ni nginogire karanja ndimucibe biu ndimucibe sawa sawa ndikogwo ni ndirenda wi mwanure wega kwa waroro nginya wigirirwo iguru wa mabati riu ndirenda nie ikare kuu ndi munoguma nginya the sexual urge is no more riu ri ugucokorore naku nie riria ndonire maundu ni makinya muico nie ndaumire ngithie gukambi riu na ciana ithatu riu ugucoko ciareka ndina ciana ithatu na ndina nda riu riria ndonire maundu ni makinya muico kwanza cucu akiamba agikua akua ngithie mathiko guka nake agituika na prostate cancer agikwa operation agikorwo wheelchair-ini o hindi guka atuika ni murwaru akokwa kitanda ni ngiamua kuma riu ndina ndata ya mieri ina ndoka mucii guka agikua akua hindi ya meeting gukirwo ni ndingikara ku tondu ndi mujuku riu ni hindi ndiramenya riu ndi mujuku ndiagirwo ni guikara nyumba iriku ni ngithie guikara lodging hari lodging ciarihagio ndari na igana ngithie gukombora lodging nyone haria ngukoma na ciana ciakwa at least for the night ngikora ni kakundu kora ikara iritu angi ngimenya riu hani ku hustle nikilipa room nikipeaga watoto wangu chakula uko haso atia kwazo gwakwa ndanjirie na guingiraga irabu na guthina arume ngambia kuyendia. Thank you. Na kuyendia guku riu ririkane I'm so exhausted in the sexual whatever I'm not there. Kwogo the pain I have now is that all I need from you is your money. Now whatever you bring ni gutiri za kindu tha ici tangigwika. So ni ndanjirie gukoragwo ndiringiraga irabu ngauma na mundu ngathie tugakomana nake kanegera kiye kunegera ngatwarira ciana ciakwa but kungiakinyire handu riu we no wende kuhura kana undunye mbeca apo sasa ndio ilikuwa inaleta shida riu ngioka ngikinya handu ngituika furati
ona ndathi na mundu ngakurwa I'm feeling pain. Riu wambia kwiyendia ukwendia mbeca cigana? By then 507. Mundu umwe? Yes. Na riu nigukinyite handu I'm exhausted. Na ndatuika exhausted. Wagitungana na imundu nyingi muno hindi iyo ukiendia? Ta makatioria ciari nyingi no iria ndakoranite nacio ni ciatumite ngorwo ni gukinya handu noge. Tondu ni gukorana na mundu gukuhuthira uguo tondu ni mbeca ciake arahuthira. Ni gukorana na mundu urenda umwike massage for 2 hours continuously acoke akuike wana na ringi akuhuria gutunye mbia wina ciana nyumba cietereire kuria. So I decided to start fighting. Ona ni riu ngiamua gutuika muru nginyitana na gang yari ya Kano Street. Tukaingira kirabu we woko guo wina mbia ngamonia wina mbia waingira kioro ugaforwo ngayo maisha ngainuka. Kana ngoka ngakorwo cindiritie nyama uigite hindi ukiri na ihu hindi o? Yes, wega muno na nene hakaraja. Wendia wina ihu? Yes, no akwira andu matiendaga andu mundu wina ihu. Ni mendaga? Au. He, ona ngikorwo wina mieri 9.5. Arume mekuingira? Ai, no nie ndietikirire gwakinyia mieri 7. Nie ndanjirie kuiya. Ndi munogu ndoranaga nawe na mbeca ciaku twakinya rumu ngaria na soja ngauga bu ukarutwo. Ameniumiza uguo. Nie ngituika muici. I stole. Nio ngiokirio guo we muri undihithe ta hala na nduhituke na kirio kuite. Nie ne ndaheo lift ngari ya mundu na aikite shopping pijo ti cia tene ite to mwako inye. Ndiainyire mwena akwa ngicuka ta mundu rahoya fare kukira fungurira njohi na ndinyuaga njohi by the way. Nibaia bia moja ngethie ngari ni ngiruta indo na ngiinuka. I became a thief to feed my children because I'm tired. Na rumwero no muhaka ndihe. Na ndiri na nyumba. You are hagaiga no ro muthenya. Oh, every day and feeding my kids. And mark my word, Karaja ndiari kunene na gwitu. There is 2 streets from my home. Na gutire mundu wafuata ona kujuria ukwaja mulikufia wapi. Riu ni ugucoka ugiciare mwana uyu wa kana? Mwana uyu mai kwanza maturikiire kirabu. Ukinyua? Ona ndianyuaga tamakanie ndinyuaga njohi. Utie kindu thuire ta njohi. No bangi ni ukigucagia? Bangi ndagucirie rimwe ndakuitwo kundu mundu akindwara makorwo mari andu 3. Na ici dunyua bangi? Acha. Thigara? Thigara ndatigire last year. Last year kindu ndaria ni mira na thigara bas. Na mira ndabundithirwo ni Muthuri. Okay, back to the story. Riu mwana ni guciara uyu wa kana? Mwana ni guciara uyu wa kana. Watika ati mai maturikira wikirabu? Yes. Na ndakuo ni ahiki madwara thibitari. Waciaraga nomo? Very normal. Tiga kairitu kaumite na maguru. Ngithie ngiciara na ngicokia mwana rumu na ngithie rucio nja. Uciara ati uciari? Ndaciara umuthi ndoka ndarutwo ni airitu ta rucio oke ngicoka kirabu kunyua. Ndirakwira ndinyua kai kana manduretikia ndinyuaga njohi. Urathi kirabu gwika atia? Igwetha mbeca. Ugucietha ati no kuhurana andu kana ni guku? No, it's either I borrow beer from you kana ni kirabu ni kurikoragwo nginya na andu wega ndukariganirwo uguo. No korane tu na mundu akurie kwa nini uko huku, umuhe story yaku na mafio akwire shikapelekea watoto ni chakula. Na no ukore na mundu akurihe mbeca ciaku na acunge ariganirwo uma na mundu. No uriho ni mundu na umurire. So kwa klabu kuna ni kule muoyo. Umenielewa? There was no other way. Tondu gutire mundu witu wafuataga guka kuria ati uyu athire ku. No one ever followed. No one never wanted to know. No anyita. So I still had to survive. Riu gugikinya handu baada ya ta wiki mwana wakwa gijito ni jaundice gakadaciara gakagakana. Riu ngeremo ni kuma Karaja. Ndaremo ni kuma ngere mukuri harumu. Ngirutwo nja na ciana ciakwa.
handu hetagwo Yorkster na Ikuru ndathire ngikara hau baranda-inĩ na ciana ciakwa hakĩhĩtũka mũndũ na ngari akĩnjũria nĩkĩ ngĩmũhe story yakwa agĩthiĩ akĩngoborera nyũmba ĩyo thikũ 4 na akĩnjĩra ngethe kanyũmba cheap ngĩthiĩ ngĩetha nyũmba ya ciringi 300 ya ndoro nyanjie life na life ĩno ndĩranjia Karanjari ona gũtirĩ mũndũ ũĩ nginya ciana ciakwa ciana kana ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩ gwitũ huu ni mtoto wa Halima hakuna. So ninaanza life yenye ni mimi na watoto wangu. So I decided to create my own empire yangu na watoto wangu. Ngiamua go change life yakwa ni tondu ndona chance ya mundu kuhe handu ingĩgithie gwĩka atĩa kwanjia life. Mundu cia heire ciringi 1000 akĩnjĩra ngethe nyũmba na akĩndĩharĩa room ĩno thikũ 4. Ma next day ni ndaumire ngĩthiĩ gwetha nyũmba. Ngiaria na mwene nyũmba ngĩmwĩra nona magana macio 3 ma igũrũ hetu thiĩ ngethe nyũmba na ciana ciakwa. Ngetha nyũmba handũ hetagwo Bonde ngiona kanyũmba. Ndona kanyũmba ngiuga rĩu ngwanjia na ibarua. Nafanya vibarua ndigũcoka bara rĩngĩ ndĩ mũnogu. Ngĩanjia ibarua cia kũhũraga nguo harĩ wendaga kũrugĩrwo ũkarugĩra ngui rũcinĩ wacoka ũkamũhũrĩra nguo. Ucirugagira nginya ngui wega. Kwanza mũtu wa namba 2 na mahĩndĩ. Rĩu niĩ harĩ mahĩndĩ macio ndathiaga ngathũngũrũra marĩa mena nyama na ngataha mũtu wakwa. Ndaugaga tu o kĩrĩa Ngai akahe, I'll thank God. No nĩ ndanogetio nĩ bara. Ndanogete biũ. Ore. Ndarugĩra ngui rĩ ngacoka ngauma ngathi kuo ngaheo kĩbarũa. Ona nĩ ndageretie ngithe ngiuma haha kĩrĩa gũkũ ndaikaraga Rũnjing'i rĩ nake Azubedi nĩ akoretwo aranjia gwaka kĩndũ gĩtagwo go down town. Azubedi no. Azubedi nĩ mũthuri warĩ kĩtonga kĩnene mũno kĩa Ikuru. Rĩu wakũrugĩra ngui rĩmwe nĩ ndakorire ngui citahingĩrĩtwo. Ngiona itakuja kuniletea shida na mbwa tondu nĩ ciandeng'eririe. Mũcumari nake ndahũragĩra nguo rĩ agĩkorwo nginya nĩ aregaga kũndĩa. Ngiona thiĩ ngethe wĩra wa mjengo na mwana ithe mwana to mũnini. Ngĩthiĩ ngetha wĩra wa mjengo ngĩkorwo niĩ koroga kuma foundation na koroga na gwĩkĩra cuma cia kando na kwanjia na hardcore koroga ya gatagati na gwĩkĩra thimiti ya gatagati na gwĩkĩra niro niĩ no gũthondekere floor ĩno. Ngĩthiĩ kũruta wĩra wa mĩako. No rĩu mũno tondũ mwana arĩ mũnini akĩanjia gwathimũra thakame ngĩtigithio wĩra. Ndatigithio wĩra rĩ ngĩrigwo rĩu ngwanjĩria kũningĩ. Ngĩthiĩ ngĩhoya wĩra wa nyũmba handũ. Ndahoya wĩra wa nyũmba handũ rĩ by then nĩ ndanjia kũgĩa na ulcers. Ndahoya wĩra handũ rĩ mutumia ũcio tondũ Bonde ĩyo nĩkuo andũ a baba makoragwo rĩ mutumia ũcio wanyandĩkĩte oririo wandĩka ũcio na ararĩ mũmaraya mũru mũno egũka kũhe ciana ciaku mũkingo. Kaima kuya. Family itu nene kiri Bonde. Family yakwa nene piu. Bonde. Bonde nĩkũ? Bonde ni estate na Ikuru. Nĩkuo gwĩtagwo Bonde. Mutumia ũcio ndarutire wĩra thikũ 3 na ndandĩhire. Muthenya wa kana ngĩthiĩ wĩra ndakorire gwake kwĩna kuburi. And in everything I tried to do, there was a barrier. Nwanyita. Pole. Ngaja bidire so joke ningĩ bara rĩu ngĩcoka massage, ngĩthiĩ massage. Massage kuhura andũ massage. Gwĩkaga andũ massage tondũ massage rĩ advantage ya gũikara kwa massage nĩ gũkorwo mwene nyũmba nĩwe wĩtaga clients. Sasa kwa hivyo hawa clients ndio wenye mwenye massage ndio ataita clients, akita clients uuzio client wewe yeye achukue pesa nusu na wewe nusu. Leo niĩ nĩ ndathire massage nĩguo
At least naga niko exhausted na sijisikii sasa, wacha niende mahali penye nitafanyaga massage pure massage. Uko kaka kwa massage kwa ni unogete uko na operation na kufanyia massage. Noni wako na andu amwe makauga nataka massage plus. Massage plus ni ki? Massage na shoki ya gucimbe. Nyugu cibo we. Niko ndaheagwo andu aria mare riu aria maregagwo ni iritu anini ndaheagwo tondu ni cucu. Ndaheagwo either mundu ranunga maguru kana kanua kana uhindi mukuru. Uragora iritu aya angi? Ucio akerwo ambia Halima akuje. Nayo kamwania. Ndingikwania ndirakwania atia. Riu ri andu aya akuru ri uru wao ni riri ta uhindi uyu mukuru ikubidi umwenje na kumwenja uramwenja na bikresa. Uramwenja ku? Mwere mugima. Na riu wamwenja ri arenda umwenje ukiaragia. Ukiaragia atia? We naitwa nani? Mimi naitwa Halima. Naishi wapi? Mimi naishi hivyo uguo. Wakira agakwira mimi nitasema bana lita pa wewe. Unaona oralia ginya uyu ire ginya huyu ukuria. Ituna ria kuleme ndugu muno. Ndaheagwo wira muruma. Guthugua tuthe tutu. Na turenda massage ria riri ya boda. Na nitukwenda tukucimbe. Ona maracibana naki. Na matiari ona njibi. Yani initially ona kore kandugeire rimwe gakingutha na kigigokora haha giki ngeigua ta ingikahura tondu ona gati uyu ria kareka ni gukura. Ngikara massage gikorwo ni ndiratumirwo uru ni riu ogwoka mundu ukuga ni arenda guthugumirwo kana kuheo kioro ni nie nguthambia rumu icio. Oko kwene mundurume ukite arenda gukunurwo ni mundurume mwenzake ngiona haha ni gukua. Karaja ni kuingiraga mundurume agakwira na ni mbeca ciaku uratumira unataka mwanaume mwenzako. Riu rumu iyo yathuka umenye ni nie ngumithondeka. No ukiruta wira tondu akiri na ungi. Thank you. Tuma massage ni ngirera ciana ciakwa uguo ndiendire kumenya riu. Nikalea watoto wangu. Ondirio massage ni kungikora ningi na mundu wahenirio ria riu ningi yangana nini ndahenekaga ta mundu mu stupid. Ni akuderera yangi ndikamake onoko ni kiwe ndari na thina akindiga na ihu ringi. Riu mwana wa gatano. Ndakinya DP. The fifth. Uyo wa gatano niwe watumire riu menye apana. Mwanaume apana. Murume ucio ndina ihu ria mieri 3 no ni nyina warerishire thina. Umeshikana na mwanamke akona watoto. Kama ni unataka nitakurudisha kwa tumbo yangu nikuzae siku ya kiyama. Mutumia tondu no ine na thigari akinitrete nginyo ria ngijoa. Ikibidi ndigari na muriu. Riu ni hindi alsa yaturikire wega karanja na kanua. Kanua gaka magego maya mothe manjirie kunikira hau tondu ndatahikaga ona ngindora ici kucha si kucha origi ndatahikaga ngothi ino ikauma njia kungua. Ndagire na peptic ulcer sekehe first symptoms of HIV and AIDS. Ndari na oral and genital candidiasis. So ndahite guku niguo ndahite guku. Ngituika bedridden. Ndatuika bedridden na ciana. Hindi ni gwakuraga terere miruge ni atuhe mbembe na mboco. Uraruga irio the same o muthenya ni ndaruga nginya na micakwe nginya na maratathi. Tondu riu ndina ihu na ndirahota guthie ndimuheu everywhere. Na riu kila mundu ni auga ndi victim. Riu ni hindi victimizirwo ni hindi that stigmatizwo wega nginya gutire mundu nginya onangi ungi mpaka salamu. Ndaikara na ciana ciakwa uguo ngicirera ndi stigmatized uria ndi murwaru. Maiga wina HIV. Nginya ngiamba kuona kana nima.
ona niĩ ngĩ-stigmatize kiugaga nĩma ndina mũrimũ. Nja-stigmatize rĩu ona ndigũthiĩ kiriniki na ndigwetha kĩ mwana ũngĩũka ngĩmũciarĩra nyũmba, ngĩciarithia mwenyewe mimi mwenyewe nikajizalisha, nikaendelea na vibarua zingine, nikaendelea na vibarua mpaka huu mtoto tena nikaingia tena kazi nyingine ya mjengo. Oguo ndutaga wĩra gũkũ nĩ ngũthambia indo, gũkũ thambie, gũkũ hũre nguo kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Maingĩrire thukuru? Ndĩmaingĩrĩtie public Kenyatta Primary. Na maingĩrĩtie Kenyatta Primary. Rĩu ngĩikara ngĩona hapana, wacha nitafute greener pastures. Kwale mũrata wakwa aikaraga Mombatha, ngĩmwĩra reke njũke kũu njethe maica tondũ ona ciana rĩ harĩ icigĩrĩ citarĩ cukuru na aya atatũ me cukuru. No ũyũ mũirĩtu wakwa wa cũcũ ngue ciana ciakwa ngĩthiĩ Mombatha. Ngĩthiĩ Mombatha ngĩng'ang'ana na wĩra wa massage, ngĩng'ang'ana na wĩra wa massage, ngĩthomithia ciana ciakwa. No sasa ingĩkinya handũ rĩu sasa ile ulcer kumbe ilinichoma tumbo kiasi. Ndaikara rũrĩmĩ rũrũ, ndaikaraga rũrĩmĩ rũkahana rũtiarĩ nginya rwamba. Ngĩnyitwo nĩ pressure, ngĩnyitwo nĩ cukari ũracuka ũguo ngagwa. Mwana ũcio ũrĩa ndaumire nake kwa Muthuri arĩ started 6, mwana gĩkĩ kĩngĩ kĩarĩkĩtie 8, mũirĩtu ũyũ mũkũrũ ekwa cũcũ. Ciana cigĩtiga cukuru, rĩu ndacoka nyũmba nacio ningĩ tondũ rĩu nĩ ndarwara piũ na ndĩ Mombatha ningĩ. Ndarwara kiasi ndiangĩaumire haha nginya harĩa itagwĩte. No ndĩrang'ang'ana ngathiĩ massage ngacoka. Kairĩtu gakwa ngĩmarera ũguo nginya gagĩkinyia mĩaka 17. Mũirĩtu wakwa makĩonana na mwanake wa PC. Monana na mwanake wa PC agĩciara. Ngũgĩtwa tunyirwo mwana wa mĩeri 6. Ngĩrwo I'm not capable. Kore Ngai. Kaĩ maremano na mwanake ũyũ mũirĩtu waku? Nĩ famĩlĩ ya mũrega tondũ nĩ mwana wa maskini. Twatunyirwo mwana tukĩrwo we are not capable kũrera mwana na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twamuona. So kwa ufupi nimepitia yani rejection nyingine yenye ilifika mahali kwa life yenye nilikuwa nayo for the last 5 years tondũ ciana ciakwa ciothe thaa ici nĩ ngũrũ na mwana wakwa aruta wĩra na atuĩka nĩwe ũkũndora, but 2020 akĩnyitwo nĩ TB akĩrwara nginya agĩkinyia kilo 30. Ngoge ndatunywo indo ciothe nĩ landlord, ciothe ngĩtigwo itarĩ nginya kĩndũ ingĩkomera. Mwanake ũrĩa wakwa mũkũrũ tondũ nĩ arĩ na nduthi anang'ang'ana tu ananiletea kitu ya kukula. Nduthi yake ĩkĩiywo nĩ andũ Mombatha. Mwanake ũyũ ũngĩ nake ndaciarĩire Rũnjing'i ahikia mũtumia mũrũrũ ũmwĩraga kama utasaidia mamako enda ukazae na yeye tondũ we ugaga nĩ mwana afuataga kwa mũka. Mũirĩtu ũyũ nake arwara akiuma gwĩ TB. Tũanyitanire na uma Ngugi agĩtuĩka mũrebi. Gĩtigwo na kĩmwana kĩu kĩ nyũmba kĩu kĩa mĩaka 19. Gĩkĩ rĩu ndagekĩa mũico nĩwe mwana ndatigwo nake. Ngugi nĩ gwakinya handũ nginya ona nĩ ũrarigwo ũkwanjĩria kũkano, yani we maisha yako kutoka utotoni umekuwa wewe ni useless. Nĩ woka nĩ washika kwĩ mũndũ wendete na ngoro yaku yote nĩ watuĩka bado ũrĩ useless. Nĩ wakinya atĩ nginya nĩ wendia we ona nginya ũngĩthiĩ Mombatha niĩ ndeciragia no nyone ona kamũthũngũ gakũrũ ona narĩ tũthiĩ nako ngaruta nginya wĩra wa kũruta wĩra wa maid kwao. Ndionire nginya ona mũturo kana ũngĩnjũria. Na nĩ wendagia nĩguo ũgereire maingĩ mũno. Rĩu kĩndũ kĩndũaga nĩ rĩrĩ
rĩrĩa andũ anyu matawethaga na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacugurika nawe na mũndũ nginya gũtirĩ mũndũ ũĩ nginya ciana ciakwa no thaa ici atĩ andũ no maikare merane ati Halima alikuwa malaya sana. Ngugi sikuwa na option na ngugi kiuma kwa Muthuri ndaumire ndĩ mũndũ ũmwe beaten. Mũndũ raped beyond, yani niona mwĩrĩ ũngĩthiaga ngĩrĩ kĩrimũ. Nĩndoka ndacoka gũka kwĩyendia kũrĩ andũ nginya mũndũ ũragũita ũtukũ mũnengere mbeca ciake. Aragũita nĩkĩ? Arakoria nĩkĩ mũkwendanĩirie. Na ngĩũkũrũma akĩrĩa. Na nginya mũndũ kũu nĩ masaji ndĩrakwĩra nĩ mũndũ ũgũkũrĩha nginya ona kĩrabu kana anakutafuna nipple kama ni Big G kana amekage o utakaredio karia ka tene and you are not even supposed eno kwanza kutire kĩndũ kĩũruta kĩrabu mũndũ agĩgwĩta gũkuhe gũkuha kĩ ukaha wewe na manyondo mega muno nginya agũkũmotorage o na because you are expecting something from that person ona ndũrathonga ona igua ruo ndio wetereire ũrĩa kũgathiĩ nginya mũndũ rĩu kũmoyanagie nginya rĩu ona nĩ aragwĩkania ũũ rĩu ngwendaga ũkũnyenderia atĩa agũthima kiro kano nĩgĩitũtheke tondũ warĩ niĩ thirĩte ngarĩra na ndikwenda kũrĩra rĩngĩ. I'm tired of crying and that's why I just want to share ati kuri maundu ungigerera life-ini ugakinya handu usifanye ni mazoea, you'll be one beaten person. Nie ndehetetie kwĩyũraga maita maya nĩ gwĩciria marĩa ndanagira tondu ona kũrũmwo nyondo nĩ afadhali. No wakũrũmire nyondo nĩ mũndũrũme ũngĩ na ndĩhĩte mbeca cia upus. Gwathire atĩa? Nĩkũnjĩra tu nĩ arenda gũthaka na nipu akamĩrũma abĩigage haha mĩkĩkage ũta Big G. Akamwende tondũ kĩ agakena eka ũguo. Ni ana rĩu ndiũ kana ona gatarĩ fan harĩ we. Ĩno menya kũrĩ mũndũ ũngĩka kĩndũ okwenda harĩ we akona tarĩ fan. No rĩu tondũ we nĩ ũrĩhirwo rĩ ndũngĩehera akamĩgucia nginya ũũ. Nĩekũmĩrũma? Nĩo kaĩ rĩu haha nĩkĩ araitĩti kũrũma amenyitĩte akĩmĩkeke nginya akamĩgucia ũta Big G. Mũndũrũme Kai mũndũrũme mũndũ mũgima. Arũme nĩ makuonetie rũkũngũ? Niĩ ndingĩenda ũhoro, niĩ ndĩna mĩaka 8 tũtonanagia na mũndũrũme nĩkĩ warũmu. Ndakĩrĩ no nginya wani ndaivagĩra. Ũkũndaiva atĩa? Kũnjĩra njikare wega akandaivĩra. Akwĩra agoka arũgĩte ingĩrĩte kuo? Ona nĩ akaingĩra kuo araingĩra atĩa ngone karĩ nĩ pool table. Nĩ orimũ na ũrebi. No menya no he's using his money. So he can do whatever he wants. Thank you. Na nĩ ona ngĩwa misire ndamwĩraga nĩ hau. Tondũ orimũ rĩu nĩ orimũ ũrĩa aranjĩkĩra. No I imagine and I'm waiting for 5 in the morning for me to go home. Tondũ niĩ ndathiaga 5 mũciĩ. Rĩu nona niĩ nĩ ndauma he kũrĩpwo ndoka harĩa athuri a kũnyonia. Those are the crazy macio maũndũ marĩa memeka crazy. Thank you. Na monaga tarĩ fetish ambapo they use you for what they have. They use their money to terrorize you. Na ũmenye ũrĩa mũndũ angĩgwĩkĩra tiguo angĩkĩamũka. Hapana ezi. Te mũndũ ũcio akũrũma nipo ekũrũma na thiũrũke ũguo nayo ithete. Gwĩka kwanza nginya akanjĩrie nĩ igua ruo. Rĩu nginya ũkarigwo ũyũ niĩ ngĩmwĩra atĩa. Ũcio akũndaivu nake. Nĩ wana ũbunda na arajia gũteng'era kuma kũu mũrango-inĩ. Agoka karũgĩra. Agoka andaivĩire ta maka ũguo torĩa mwana okaga ndaivĩire matĩrĩthi. Kana ta maĩ marĩa. Thank you. Nawe ndoragia kũngĩkĩte. Akoretwo acimbĩte matĩrĩthi maita kadhaa. Simbaga cia. Kubafu. Funda wewe. Yani wakinyire how I became brutal. Nginya ona mũndũrũme angĩanjirĩire ũkahandanjagia kũmũruma na ngoro.
Wĩna nguire kĩranjĩte agathie takataka ya mũthubari. I could analyze. Tondu nani naingia kataria nuksi kinya ningetirwo ni mundu. Unajua kuna ile unaingia pale unaona watu wako na watu wa maana. Na jetirwo ni mundu wa Abusive uranunga matumbo anga ndui. Kinya karigu riu nginya thoko na ngomo na guku thoko-ini ona kuo. Yani unyarareire nginya riu andehera mundu wa Abusive. Why imagine watinda akidimarwari ungu. Ukati ni mbeca Wewe uraruria mundu ona. Tikororia. Andu akuriga mitwe kai bahitiria ku. No, ti kuhitia. Why imagine mundu uyu akonegera 500 mugukorwo mwaritie ati nitwarie mama biu. Mundu watinda hau nja akiendia matumbe na sausage. Hwaine mwiri akonegere 2,000. Ndangiona. Ngegocimba ngikuguthithagia ruthingo nginya ume tumundu tutu. Nigetha huthire mbeca ciake wega. Nginya riu akoribariba angikoriba umake. Rucio ungithio na tikunogoka ungithie unyitanite ta spark. Weteirwo ambulance nginya kuguru kuregete guku kuregeire hai iguru ni uria. Hakuna venye utaniambia mtu mwenye ana struggle kutafuta pesa huwa anaitumia vibaya. Hata kufanya vibaya kama wanatokana na kamwe gatuo. Ni nakarega kundihana ni ngakua indo ciothe na macuka. Ndugetere wacha nikio ndamagweta juu ni wache ngauga wacha niache kufanya watu hawana maana, wacha niende amenitifuata siku mingi tuende. Yego ucimbaga kware. Ona ucio hatiari undu ngwiciria ona ucio ndanyuaga thubu. Ndari empty. Rucini akijira nginya Abusive ndiroka akiaga guka gugikinya mathaa 2 na ciana ciakwa citiarite ni no indo ciake ndiroire mitu iria yari nuthu kira kindu ngigirira iguru wa cuka ngigirira murigo hangiinuka ni ndungiagire kundihani hapana. No wagitungana na angi mekuhota wira wakuhota wira nginya kauma ihenya utuku ndanora ni ngura yes kura ni ngura Gai, tukinyetie wa gatandatu. Na ndarahua na thaa icio ndirite uyu na ndaugaga tene watu wenye wako na matumbo wanakuaga wakopoa au matigukugia wai ndakorirwo no mwe afira gatagibiri ne nada na neo kwaga riu arakuhua baginya drive ne arahota wira kai hindi gutiari Viagra tondu ngiaugire muthuri ucio ni Viagra anyuite ajibire ngiura ukiona barundu ngimwira ndathi kiuru mangiura ndanakorana no ngima wina muhare na ndionete muhare ucio tondu kwari utuku ndakorania na mundu athakaga pool unaona pool table-ini hatikoragwo na kila kia papo riu mundu ndanoticigie uria mundu ana he was a tall dude ni nyendete andu ni ndendete andu araihu no thaa ici nginya emoro kabatu menake ni ndirendaga uhoro wa height and the cubes and the fucking rigu ucoka guthia atia ngikora na mundu lights ni ici cia kiria cia pool tugithaka pool. He was a gentleman. Ona akijira I'm paying before have your drinks ngigurirwo nyama ngimura siwezi kula nitaenda nayo kwa watoto twakinya rutumu mundu ucio aruta shati ngugi nagatameretie tumahua twa pareto no kamuhare karia mundu ethwaga agatuika wa white ndaikari ngirora mundu ucio ngi imagine nie na ciana ciakwa twina muhare ucio ngigira kiuru ngira Ngai matondu Ngai we ni uima ni mbeca cia mundu ndirenda Ngai na baba ni uima ndinde na bata wa mundu yuma aki Mungu tenda jambo ni de expecting no aume ndingeuga wacha nunue bia ni rudi njore ni ndauma ndokire ngikora akomete toro ndaumirio ta Pink Panther we muhare ahanaga ta mundu ugwithuite onaga kunia Ngai we
riu gucoka urikiririe wacoka riu ucoka urikiririe riu thaici wiku riu ndaririkiria Mombasa hindi riu ndatunywa indo cia nyumba na haria ndakinya na ciana ciakwa ri ngituika exhausted nikaongea niwe Saimo K Saimo K niwe mundu wa mbere kuhurira thimu akinjira ukana ihenya muno Halima ni tondu nidakinyite handu ndari na depression nilikuwa nataka mpaka kujiua akinjira njuke agithamiria mwihoko akinjira you have to change your life change maisha akithamiria mwihoko akigurira ri mattress akigurira woma indo cingirutira wira agicoka akindihira nyumba mieri 3 hindi ndauga ndirathi kugura stoko ndiragura nuthu umuthi ngure ngirucio nyanjie wira kimwana ki Mombasa gikiguthwo ni nduthi so far riu nie ngoretwo ngitibu kimwana menyo ria ndio nimeanza maisha fresh mwihoko juu nataka kuanza maisha ya kujiangalia mimi ni mimi ni juu ilifika mahali nie ginya ni ndanywire dawa ya mbea ikiaga kuruta wira karanja na kuri ndagurite dawa ya ngungu nie kigwa kiuru wa mwisho nie ndeciragia ginya kuita tondu ukerora from childhood to now ukoretwo wi mwana wina rejection hatiri handu ndaikara ngakorwo ndi safe na ndire ndaikara ona mundu ati gugakorwo kuna mtu anamisa ati Halima ako wapi ama anaishi aje ama watoto wake wanaishi wapi na riu kiondogo kio ni gioka kianyita nginya ciana ciakwa tondu kwanza mwana ucio ndatigire gwa cucu nie ndanyendaga ona nini ona tutiaragia ndakwendete augaga ni ndamuriki neglect ndanyendete ona hanini ciana ciehie nacio ciahikania ni uwi uria kwana na kao exactly iwe ikinga nimebakia mimi ni mimi nina fight at 53 nduta thoko kanyendi ukunyenderia u ugiona gathe ona gakuru kakararia sisi mwenye ni mwenye hau ndende na magego 14 maumire pi lizo riri ungifocus wega tariro ri ni urariona lizo riu ni cataract nditionaga koguo na kuga ni nyandikwo wira ni challenging sana jicho huwa haioni kabisa hivi nimefunga hivi ndirona hii ndio uona na nimefanya operation sasa imebakia ni mimi riria ndonire ndatigara nie karaje nie ndendaga kuyuraga ciana ciaku ciothe cina kuu riu ciana ciothe cina kuu no nie ndirararira cia kuru nie ndirarira uyu munini huyo mdogo ndio nataka nimchukue nikae naye mwihoko juu ni kijana mkubwa ameachia hata yeye pia form 2 ni kijana mkubwa ninaweza fungua hapo nikuwe na blender yangu ninatengeneza juice azungushe juice zake azungushe matunda zake mimi nipike masambusa zangu juu ile naona muntu nini ndio hete ndijiete saluni ya mundu ukwiyo hatia ni uko na diabure hadi yoe ndojeta hede mojere diabure dioe ndio hago juire yakwa ni mundu and a lot of people can attest to that even my neighbors how ukwata kwiyo hati uguo yo uko hala ini na uge tumirira ni gutiri kindu iteo haga ona haria ndanaruta saluni ni megukwira ni ndithukagwo njuire ni mundu so mpango wako ni uriku riu mpango wakwa ni nifanye kitu kangu kama ni kuuza chakula kana ni kuruga cai rucini kuruga githeri uguo kwina mundu rakwira ringi na yakunete gwa Saimo K ecirie mutugo waku ni murarutire mutugo wa kururaga from one channel to the other what do you say first thing naweza sema si kuzurura ninataka awareness kwa watu wengi ni ndio sasa ndio ndio uru na sijui kwa nini ndio kwanza kitu ya kwanza nilifurahi sana kukua niko kwa Saimo K juu nilisaidia watu wengi kule ginya mudo wajiraga nilikuwa nimefikiria kwenda nje leo na siendi another thing Saimo K ada idhirie ko nduta haria ndutire
na kidehe nginya Mombasa na Europe na niĩ goka kwa goko gwaku Karanja. I'm hoping to reach out to more people. No akorwo na mundu wina saluni urenda mundu nwanyita no akorwo hena mundu wina saluni urenda mundu no akorwo mundu ungienda gukorwo akirugirwo ni mundu no ukorwo wina mutumia mukuru urenda kurorwo yani unaweza kuwa uko na chance unaweza pia mtu aweze kusurvive umenielewa so si katabia na mimi nikiinvitewa kwa hii channel I'll go because so far nime realize I'm helping people. Undu wa mbere ni urariria mundu wi marriage-ini arahurwo na ni urariria mundu wi handu nyumba ureciria kwika uru akona ihingithi no thie handu njarie na horo wakwa uiguike wadi nimenya so kitu ya kwanza mimi na appreciate sana ni watu wenye unipigia wananiambia aje aki umenisaidia sana juu nilikuwa nafikiria mimi siwezi kuwa na hiyo guts yako ya kuongea but naweza ongea na wewe direct. Wanyita hari mundu wi marriage-ini arare mokuma na ni brutal ena narcissist. Yes ni amenye ndari nyika ni hari mundu neglected ni family utoikaine kana nginya ona ndamenyaga kana ena andu ao riu ni ikare akimenya tiwe wi nyika. We are a lot here outside ni gukira tukoragwo tukirite. No the best thing ninaweza ambia watu kuhusu kwenda kwa channels ni ati unajimwaga ugakorwo we free na you get the chances to meet more people and to get loved by people. Watu wengi saa zingine kitu tunatafutaka is that just that appreciation na kwendwo ni mundu tondu nona ni itagiakorirwo ngietha a shoulder to lion ndingiarorire githuri kiu kiraihu ati riu nyone ndonaga githuri kiega ingikomagira ngariragira hau githe ndethaga kindu kiuru kina ngunguni wanyita so saa zingine ukamenya sio lazima utafute hiki kitu kwa mwanaume si lazima na gukwira ati okorwo undu uri ureka urona niguo uraguteithia the more you do it the more you destroy yourself because mimi nimejidestroy na mambo zenye nimekuwa nikifanya. Mimi ningeulizwa na mtu saa hii nirudishwe usitanani ndigiuga ciana ciakwa ti blessing no ndigwiciria nie no hike ndigwiciria ni wonetio rukungu ni arume tariu ithe nduona guo ndiraigua ni alsa umenye iratheruka ndaigua nasikia kutapika nasikia vibaya na hiyo tu ni kwa sababu hivyo venye nimekuja na sijakunywa chai asubuhi. That's how niko sick. Mtamaka mtu agigutigana mirimu yo yothe na nyambe na maisha make we ugatigwo na ciana ugatigwo kiria thina ugatigwo kirumwo ni andu ugatigwo kirumwo ni andu anyu kwanza riu riria ndirumire kwa Saimo kindiraigwa nginya ndiraikirio family-ini ka group-ini I was there discussion ni riria ndaragaruragwo ni thita muturani gutire mundu ranjethire Karanja na gutire mundu wendire kumenya Halima iko wapi ama naishi wapi. Kwa hivyo history ninapeana ni yangu. It's my pain. It is my life. It is my story. Wanyita na mundu ria oe fiu kuri hindi arugamire na Halima na agikorwo ati Halima ni muongo ama Halima anatushambia tulifanya. Me I asked for that person to call me direct. Ni gutiri uri ungithi ukomerwo ni mundu rume 6 hours ni undu wa magana matano twanire ciana ciaku ucoke family yaku ikwire ni uramacambia na ndaikaraga 2 streets from my home. Ndio urakomerwo ni githe kina nda kirakurima ta masifaga so ningomete Hari where are you are giving your story in a hilarious way and though it is sad. Tiga kule bagata ki. Taki masifaga so. Namenya kuma ndiri kwa Saimo ndiramenyire atiriri when you smile about your own problems they become weak because you know you speak it up. Thank you. And then nuona ge Satan atiriri ndakuninire. Thank you. Na halia Satan aradwarite ati by mweri uyu ringi mwana akwa niona mundu ndaiguagira ni mwana akwa tha ni ndigire muoyo no tondu Ngai ni endete nikio ndi muoyo muthi ati muoyo wakwa ngire wa ngoma ndingire ho tondu
tondu ni aranyonetie pio wewe hata kutoka pale nje wewe unafaa kugongwa na gari wewe ni ovyo. But thank God you are strong. Thank you. You are going to rise again. Amen. Na leo gauga aterere no matter what I've gone through, no matter the situation, na jibiria ciothe ciana cibwo Mundu ni mucibe andu Ngai. Acibe to nginya karwa hamwe ta karagita. Ile tu yora he ohoro. Ranyita. GB nikio nderire onge nie ndukanjire undu nie tondu jibiria nyonete no cinyitithanie mai kuma Mombasa citware na Ikuru. Cigatukanie matari na cumbe na macumbe. Kinya ingi cieketio ukariga Ngai sasa intaidavia aje sasa mimi mtu asiniambia hakuna kitu sijaiona ginya jibwe tare kodu na wira ko ni mtu ngangana nayo ngangana ginya iwato ngigothwa ikofi but because you are being paid nwanyita ginya fun yo ya gukorwo you are there and you are having fun with people or having fun atikana no twirane riu ni tuthio niko redi da isaga matatu mudurume acuka ngenda kumwira rudite izo mpegu juu we shokia usishuke mimi nipande katikati ndona kata ingirepo nginya ngari-ini. You can imagine that animosity ahead ona mudurume andora kujuria mambo we umbwa ni nini tongesha huko ni daragia takimuma namba ndari muru ni no ngurumia umuthe nginya oke na ndigocokere maita maya ni rumika ga chain kanyamu kega kanyamu gakarange kanyamu lovely Oradu makitusi lovely something very delicious waikaro maga yoga vibrate ni ori ndari na itikia kanorege ni ndire ndaruma mundu wa muci. And you know, sometimes the families on mahitagia tondu riri hindi wageragira ru na thina nobody was there. But why mera to give you a story they don't want to listen to you. Now it's like wamenirusha kwa group jana naambiwa ati wewe Halima umeweka kwa group ya wajukuu leo ndio nimekuwa mjukuu na kugikoro ndio hali ya jukuu acio ri niki itari ho ndirona uria murauga okay story yo muraheana ri ni yao tondu ndire group ini iyo. Hapana, ingia kwa group ya mera sitaingia. Suit yourself. Jibambeni. Talk. Kwa sababu jibo nini dashibirwo, nini edagorirwo, nini edaroire, nini mumarayo ocio, nini everything bad that I'm talking about is my story. And you own it by the way. At the end of the day you own it. Na nie ndire aria agoikate Ngai ugite ati ni ukarogota tutambe twaku utuigite hitho-ini ugage ati nisamehe. Anakwambia taja kwa maneno ni kusamehe. Niko ngojeraga Ngai ni anjiguire tha ni kuria nyumite na ndina miaka 53 koguo ndindire haraya na tiri uyu na ni uraruria muno tikororia na ni mana tugathie karajari. Of course uti mundu tafadhali umeniget na kwa sababu mahali ninaelekea ni unataka nikae na bitterness gakuwa ndiye ngitaikaga ithanduku na tondu ni ndamua kwaria ri ni ndauga tondu ni ndauga na ni nie ni hari gaku kanini gatumikire ati ni ndi uraigua ruo ni nie ndatumikire I'm the used cause. So sometimes family give this woman a break. Reure otogura kigwa no akiende kwambiria kabiacara. Give us your number, we support you here. Mundu gera kurugama hamwe na wiyarie haria. Mitambo yothe kirite wiyarie. Nie no nyende ngorwo na kaundu gakwa ndireka. Ni njui kuruga. Even ona mundu ena ageni no anjite ndimurugire ungienda guthikwo njuire no unjire but no nyende gukorwo na kanyamu karahe day to day earning, that is day to day living. Ndina blender guthondeka juice, ndina woma ya guiga mandathi makwa na thambutha na sausage. No nyende gukorwo ndina kabiacara gakwa. So anybody who's willing to support me can support me through 0710 225565.
Ungikorwo wina kawira ungienda kurutirwo, ungikorwo ni urenda kurugirwo wina ageni, you can call me through that number. No ungikorwo na any support, ungikorwo rigi wina support o yothe, no ni contact through 0710 225565. Thank you, that's beautiful. Tumunyitere nigetha nake hote guthii wira, she is willing to go back to work. Na despite how sad the story is, niageria kumihenia in a hilarious way. Ugu niguo twika channel ini ino, we do not cry so much. Kabisa. We try to embrace each other na tukareka mundu wothe ari rugano rwake na njira iria kwenda kuruheana. Na ugu tutijanjagia andu, we do not judge people, we listen to everybody and everyone. Oke guku uguo nigethe yari na gera mweke wa kwiyari na waguteithika agateithika na mundu mothe ni mekwagira. Marito mundu angiukire kindu rito raiku maniriku? Halima Njeri Athumani. Halima Njeri Athumani. Iwe mu Kristiano kana we Muislamu? Ni hindi ndirenda kwanjia deliverance kwanza. Kwiritwo wambe thondeke vunika mashimo. Niguo. Ni wiragira tabarira citu? Muno kwanza mwina Prophet K na Tata Esi. Ona ya Karitu ino ya juzi ya kuma ya released. Ezi muine yakwa. Yeah, I've been your followers for so long. In fact, inywe mukoretwo muke nipe saa zingine tu nikisikia nimeboeka na waangaliaga wewe na JJ Getahi, Ben. You've been my mentors for so long. Na Saimokei, what they've been doing. You people have been my mentor. Na tamakariri ndaiguire go commit suicide ne inywe ndandikire message muri inyuothe. All my mentors. Still, if you don't rush, here I am. I thank God. Akinashukuru sana. May you people never lack. Na Ngai amurathime ni gukorwo munyitagirira andu uria mumanyitagirira na kwenda mundu na mutijanjigi mundu. No matter who you are, when you come here, you are a human being. Ngai ni amurathime muno. We are all human beings. Na Ngai amu kabisa na Ngai amuike maundu mega. Deliverance twarikia show no gwika deliverance. Toka. Toka ukicheka. Kijana katoria hapo stoke yazeka. No ndio toka ukicheka. Atatoka ningozeka ningozeka. Woi na msijali niko na meno 14. Macio mange mothe mama ginyagiria mucere. You do vegetarian nature, you can also pick up sit with the broken species and build your lives once again. Tondu Ngai akiri okuna ni atwendete. Maundu maria matugeragira ni tondu Ngai ni atwendete muno na nigetha uhote kurugama na umiriria andu aria angi. Utugura urariria haha ukahota ku inspire a lot of people. Makagia na kirigiro ati ni kwegana ni uguthi na mbe ukorwo ukiagira. So I believe onogimeno ni andu anyu Ngai ndangikumena. Onogimeno ni andu Ngai ndangigutiganiria. You just need to believe in God. Na Ngai ucio no ngihota gucenjeria muturire. Mandiko maiga thiini ibuku ria Jeremia 17 muhuri wa 5 ugaga atiriri kugwatwo ni kirimi ni mundu ehoka mundu wa guku thi kana akehotora ehoke hinya wake mwene. Mundu ucio arata muti uhanditwo weru-ini runguni rwa cumbi kundu gutangikora kindu mundu ucio gutiri wega ona uriku ungiono. But verse 8 kaiga atiri no kurathimwo ni mundu wigaga Ngai mwihoko wake. Mundu ucio arata muti uhanditwo ndere-ini cia ruwi kuria miri yao ni ukoragwo imiriku muno ona hingo ya riwa muti ucio ndumakaga ukoragwo wi mururu because uguo niguo Ngai angika. Rucini this morning I was praying hena handu hena nyumba tukoretwo tugiaka na nyumba ile tukoretwo tugiaka ri tau ndirakira andu eri continuously na tuti na mbeca cia gwaka. So I was asking Jesus, Ngai kotangireka ndungane na mundu tu ando toru wina my destiny connectors. Wina andu mena resources tani turafatara mabati turafatara indo cia kuruta wira ucio utumengwe moko-ini mau. That's the prayer that I'm going to make for you. Ati ona we Ngai atume utungane na your destiny connectors. Maybe they are here watching you. Mundu wikirie kindu marugame hamwe nawe umire no tindike na ndukana twika moyi. So ugo niguo Ngai ekaga. So you do not have to give up. Dina bena kwena rugano rwaku, own your story, all the mistake it is you. And I regret doing that.
na ni hoete Ngai na ni andekerete because you are free. I wish I had something better to do because I've traumatized myself. Ngeciria ati nie ndekaga undu undeithie ri ndawika waheruo nginya wo muthi. Amen. Ni ndigwitikira mathina makwa manjokie thi but ni guthoma nguthoma namo ni rise up na hote guthii ndo agikiro kiria kingi. Amen. So be strong and be courageous. To ni ukota gukira miaka yo tigarite mari kuiga miaka kirikiro ni Paulo andikagira Galatia kamera atiriri kirikiro kiandetwo kina bata ukira kiambiriria. So you'll finish well. Amen. Finally torona ni ndigitwikire muhunjia Samson ri ari jamba ya murirwo Ngai nigetha hote gutungata Ngai na he was anointed for God. Now you know the story rekwiragwo Eliud dakane jo dakana kabisa. No riri mariko migaga atiri ati ginya cirekene mamukanagie guthaka na iritu anduriri but Samson muthenya umwe ni athakire na Delila agikuro maitho na akuro maitho ri akinyitwo ni thu ciake na thu ciake cigithike muhingira handu na cia muhingira handu ikiambia kumuhuthira gutindika agithii kia ngano the story. So I remember Samson joy aikarite hau ni yoragia atiri God no ndakanagio but I found myself here. Kabisa. It is like you ati ni maundu more than all it was not good but I found myself there. Thank you. And I had nothing to do gutubingie kabisa. No mandiko migaga atiri ati muthenya umwe ri ukigia na thamaki tatu macokani na andu ngiri nyingi muno makiuga atiriri tondu twanyitire Samson tutimwite oke haha atukenie kabisa. So Samson ri mandiko migaga atiriri ati Samson akira kamwana kamwe atiriri nyita guoko uthio ndugamie handu no hau anyititwo akiuga atiriri but Samson mandiko Biblia agithugiga atiriri Samson remembered his God. Akiririkana that his God is so powerful. Ngai wake ni munene, Ngai wake ne kama maundu mangi mothe. Akira mwathani atiri God he hinya hindi ngiri ya mwisho. Amen. Ndihotanire kuri thu ciakwa. The Bible says clearly ati Ngai ri akira kamwana kamunyite agejia kinyita thingo cieri. The Spirit of God came upon Samson and he pushed walls agitindika walls cikigwa mariko bigaga atiriri ati thingo ciothe ikigwa athamaki acio othe atatu maihurite ku na ndara maihurite ku makiri othe magikua nginya Samson agikua. No Biblia iugaga atiriri ati Samson oragire andu ingi muno makiri mari oragite hindi ri ari na hinya muthenya ucio niguo oragire andu ari angi. Jesus can do that for you. Ati era Ngai, give me another opportunity, give me strength again with the remaining time. Ngai akuhe hinya hindi ingi ote kumona hote gwika maundu manene muno wihotarire kuri thu ciaku. And when you remember God nake ni guka gukagira. Sometimes when we remember God, family members nigo tutema tuteaga, our friends to hena stories itu nigo tudison batudisoonaga, but God is waiting for you nigetha kwe another victory igutwara thiini wa gikiro kiria kingi na hote gwika maundu baria manene. Be strong mami, you are going to make it. Let's support this woman na tumuhe hinya nigetha hote guthii na mbere na ni kurugama hindi ingi na hote gwika maundu maya mangi mothe. Ka mwisho fiu hena mwini wetagwo Dennis Gagatiri ati oro haha turi no ho tukarugama mwaka ihinda ta riri next year ihinda ta riri nawe ni ukarugama uge ni mani ndonete Ngai ndathire na ngicenjerio muturire na maundu mothe ni mekwagira. Thank you so much for gucokeria ngatho tagwo Halima Njeri na ne ukite kwena rugono rwake and she own her story. So let's support her nigetha thiini wa ikiro kiria kingi na Ngai ni kumwika wega na ni kumwe hindi ingi otoguo Ngai arikanie Samson. Ngai ni kumwe hindi ingi na ni ukota guthii kunene muno na maundu maku mothe ni mekwagira. Thank you so much twakurikana te Conference Kenya meku nigetha mwikie mbere ume thiini wa ikiro kiria kingi thura ikiro kiria kingi. You can change your phone, thimu yaku ugie na a better phone. No hote kugia na thimu yake rathi kiiguru na fatara guthii gwa Conference Kenya nigetha wigire na thimu njega. No woe thimu rihage oro kahora, no gure headphones, no gure earphones, no gure citagwo sound bar, no gure ciana ciaku igathakaga na citagwo tablets njega itikira gutengene hinya gwa Conference Kenya nigetha wigire thimu original na makwa encourage makwira ati ni wega gucharge thimu na thimu original nigetha na charger original nigetha ukagia na kindu kiega. Tengena ni hinya muno nigetha wigwatire kindu kia kuona original phones, original
original chargers, original speakers ya bluetooth, tablets na indo icio ciothe nigetha ukorwo ugiteithika utia makanika na wi miru kana wi kundu kure guothe urabatara phone please Kenya ni kugura thimu no hote ku deliver na ngwiraga huraga thimu kiga wima kugongo wa Karacha nigetha mamenye no turamarutira wira na twagucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku. Thank you so much ni tondu wa support ira muthite na mbakoro mugituhe ora wa partners tutete gukorwo tugiakira andu ingi muno. We need your help, we need your support, we need to support each other nigetha tuthithie no aikiro kiria kingi na tugacokia ngatho cia manyama no. Ngai amurathime na mukiwe gathina bena subscribe na bena gushare na bena comment none hindi wengi ni jitongo wa Karacha MC mubui wa bare ya marigo gutigena Green Africa Properties Limited. Thank you. Hama ritwa makwa njitagwo Simon Mwangi, nie ni murugamiriri munene wa kambuni ya Green Africa. Umuthi ndi ndiroka gucokia ciuria iria mukoretwo mukinjuria ta we uhingurite Smart Club Investment na wahingurite hindi iria twari na migunda yendagio 200,000 250 guguthia atia wana o project yo yothe iria twana hingura Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan tukoretwo twina migunda mingi muno twitigiirie. Ungikorwo umite thiini wa Smart Club Investment na ni ucefete kuma 50 guthie na iguru we tugukwenderia o 200,000 na tutigugwitia installment tondu ukurite hamwe na ithui no ukorwo wi hau twagutwara site visit ndwakenio ni mugunda uria twendagia wa 200,000 twina migunda ya 250,000 300,000 350 kina 400,000 gwata uria turendia current Joska wa 550. Kiuria kiria giothe ungikorwo nakio probably ni urona tutagucokerio thiini wa office no uhurire namba yakwa ndie the CEO niyo 0713 64 22 21 no uhure namba ya office 0794 355 161. Office citu ikoragwo Ruiru town, building itagwo Star House o haria main stage, uingire third floor room 304 na ni ugutukora kuu.